Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ya ngwĩtwarĩte mwena ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Minister a gĩthomo a mabũrũri 54 marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Commonwealth nĩ magomanĩte mũcemanio-inĩ wa 21 ũrĩa ũrongoreirie kwarĩrĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i agĩthoma ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta augĩte he bata minister a gĩthomo kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũthugunda njĩra cia kwĩgitia kana cia kũigithia kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩteithia kũgitĩra anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kumana na kĩng'ũki kĩrĩa kĩngiumĩra. Kenya's third president, His Excellency Stanley Emilio Mwai Kibaki, passed on last Friday. He left an indelible mark in our country's education sector, particularly introducing free primary education and presiding over the promulgation of the 2010 Constitution, which institutionalized free primary and compulsory basic education for all children, among other many reforms. We therefore are in the middle of mourning. We do indeed need to rethink education because we are at an inflection point. We are at a moment in history when we have a unique opportunity to build better and more resilient education systems and to accelerate learning for all. It is a moment to make our education systems more responsive to the changing nature of work and to transform education into a more effective tool for socioeconomic change. Despite some ed tech having been introduced as a mitigation measure, and despite some initial optimism, it is clear that especially the poorest children have missed significant learning. We gather with clear needs and priorities to focus on fundamentals, urgently reaching every child and enabling them to attend school. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte atĩ angĩkahotana kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa president nĩ akaranĩria na mabũrũri na honge iria Kenya ĩna mathirĩ macio igũrũ rĩa ũrĩa kũngĩororohio. Raila augĩte kĩranĩro gĩkĩ agĩcokia ciũria gĩikaro-inĩ kĩa mwanya mũciĩ-inĩ wa Washington bũrũri-inĩ wa America. We are not able to attract a lot of foreign direct investments into the African continent, particularly because of the cancer of corruption. And we have said that we are going to practice a policy of zero tolerance to corruption. We are introducing a social protection program for the very poor in our country, and they will be getting a cash transfer that will enable these families to be able to live some decent life. Kenya is about maybe 17, 18% of GDP in terms of revenue, but OECD average is 30%, right? What opportunities do you see to raise revenue? Levels of taxation is a little bit too high, and the net is so small. In my view is that if you broaden the net and you lower the level, you will be able to collect more. Our candidate is coming up with the issues that he wants to do for Kenyans. We've been able to show the Americans that we have our candidate, and is a candidate of choice for the Kenyans. Governor wa kaunti ya Nairobi Ann Kananu nĩ aikĩtie ũritũ wake thutha wa Polycarp Igathe mbĩtĩka-inĩ ya kũrigithatha gĩturwa gĩake. Kananu augĩte atĩ ekũhungura matũũra-inĩ mothe ma Nairobi kũmathĩra Igathe ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kura igũrũ rĩa kũrĩa kana kĩũria kĩrĩa aroririo ekũrora na thutha wa itua rĩrĩ. Gavana Kananu oigĩte atĩ we ekũhũndũkĩra biacara ciake ĩndĩ angĩheo wĩra nĩ thirikari ya county kana thirikari nene ndangĩrega. I want to assure one Polycarp Igathe that I'm going to give you 100% of my support. And I know many people have been waiting for me to say it by myself. I want to assure all my supporters for Nairobi gubernatorial position under Jubilee Party, you are safe under Igathe. And you are safe under Azimio la Umoja. I know all the other constituent parties of Azimio la Umoja are finalizing, and next week we shall be having meetings of candidates and meetings of aspirants. Ndio sote tujitokeze kuanzia Wednesday and we pronounce the beginning ya kuchapa ground. Hii wiki all the campaigns have been put on a go slow so that we can respect and observe the period of mourning, of national mourning for President Mwai Kibaki. But immediately after that we start. So get ready to tuende mbele pamoja. Thank you very much. Thank you very much, Governor. Thank you for your support. No cio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ nĩ kuga mohoro mangĩ nona cihanda thaa 5 na njĩra oyo nguhĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa wa studio, na gũtuĩka twĩ studio ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, kũhana atĩa? Gũtirikanayo ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. He mbura ĩrĩa ndoka nayo. Yes. Yurĩte gethĩ gakongoya. Nĩguo nĩguo. No gũkĩhorera. Nĩ wanjĩrire mbura nĩ njega tondũ mbura rĩ ta rĩu nĩ gũkũgĩa maitĩka na maũndũ mangĩ, waru nĩ igũkũra, yani gũgĩkinya tũtuaga gũkua terere ũkamera, nĩguo njiguaga andũ arĩa maikangĩtie matukũ makiuga. Nĩma. Rĩu gũkiuranga ũguo ũkĩona gũgĩthuthua gũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, ũkamenya ona ng'aragu nĩ yamba kwehera. Na ĩrĩa gũtarĩ ng'aragu, andũ nĩ kwĩragwo a hungry man is an angry man. Nĩguo nĩguo mũndũ mũhũtu na kwĩragwo ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ. Nĩguo tũiguaga maũndũ mangĩ ma magegania. Nĩguo nĩguo. No rĩu haha mũndũ nĩ ekũhota gũtaha terere, nĩ ũkũhota gũtaha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩa maboco. Ndamona maboco mau na nginya marenge, mahuti ma marenge na nginya mawaru. Mawaru no mo itarĩ ndarĩa. No mahuti ma mboco nĩ marĩagwo meta nyeni. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twanona thĩ ĩno rĩ, Mike, reke ngwĩre kĩndũ gĩtarĩkaga no rũngũ nĩ kũrũra. Mahuti ma rũngũ rĩ nĩ mahana irenge, ũngĩathire ũhĩtie ũtue ũtukanie na twa marenge, nĩ twa marenge tuoyagwo tũtũ tũceke twĩ ha igũrũ, ke ngwĩre makome marũrũ ta macatha. Anyway, na tugaga no wega kũrererwo gĩcagi-inĩ tondũ nĩ gwatũtigire tũkinye hau tũrĩ mũno mũno. Rĩu ũmũthĩ ũrenda kwarĩrĩria kĩ mũndũ mũtwe? Nĩ tũkũrora ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩ tũguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũrĩ oho no nĩ njũĩ no tũkũingĩra mũno mũno ona tũgĩcakayaga mũgathe Mwai Kibaki. No tũgũthiĩ na mbere na kũririkana ũrĩa acenjetie sector ĩno, kũririkana ũndũ ũmwe warĩ hakuhĩ mũno nake na mũno mũno nĩ ũndũ wa constitutional dispensation, nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe macinani nĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa kũrigitwo. Nĩguo. Koguo macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ wega mũno. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njenga mwĩna marĩgĩtarĩ acio mwena gũkũ thĩinĩ wa studio. Asante. Niĩ nĩ tuonane nawe rũciũ, nĩ ngaroka gũkũ nĩgetha tũkĩrore igongona rĩu rĩa kĩbũrũri rĩa mũtigairĩ. Then ngwĩciria twaima hau hĩndĩ ĩyo gũkũ tũkonana mũthenya wa Wednesday. O Wednesday. God willing. Asante, no kĩgĩe na weekend njega. O ũndũ ũmwe. Ngatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩna athuri na nyanjĩrie na mũthuri tũterĩga haha hingo ciothe tuonana anyonagia wĩra ũrĩa ũrarutwo kũrĩa level 4, na nĩ njokagia ngatho mũno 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 mũno. Karibu sana ndagĩtarĩ. Thank you. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega mũno mwĩroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Stephen Ngige, ngoragwo ndĩ Deputy Director of Medical Services na Coordinator wa Universal Health Care, Beyond Zero na Free Medical Camps kũrĩa Murang'a County. Beyond Zero na Free Medical Camps. Yes. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe icio cia kwanja mũno mũno free medical camps. Nĩ njũĩ kwa kahinda gaka Wĩna marigitari nĩ igana a kuma Rũraya? 25 kuma bũrũri wa Spain, na amwe makoima bũrũri wa Netherlands. Mokĩte gũteithia andũ aitũ, na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio tondũ nĩ mũbango wa thirikari nene na thirikari ya county government na mabũrũri marĩa ma Hispania na bũrũri wa Netherlands. Ndonire andũ acio mokaga mekuĩire indo ciao, equipment ciao, na nĩ mararuta wĩra mũnene mũno kũrĩa kwanja kũruta growth. Ĩĩ, nĩ maxillofacial surgeons, vascular surgeons, otolaryngologist, gastroenterological surgeons. Acio nĩa mekaga atĩa? Wĩra wao nĩ Wĩra ũrĩkũ? Wao nĩ tũkwarĩrĩria tondũ wĩra ũrĩa mararuta hau nĩ wa magegania na nĩ mwega. Nĩyo nĩ part ya agenda namba 4 ya bũrũri, kũ make sure atĩ Wanjikũ e kũrĩa macinani, ndarĩ haicaga ndege agathiĩ Rũraya gwetha andũ acio. Thirikari itũ nĩyo ĩramarehe kũrĩa andũ marĩ. Handũ ha tuoe andũ 400 tũtware Rũraya, tũkarehe athũngũ acio magaikara na ithuĩ for 2 weeks, marutaga wĩra for 24 hours in shifts, tondũ nĩ mandagĩtarĩ 25, nĩ andũ highly specialized, nĩ andũ highly trained, na equipment iria menacio nĩ technology ya igũrũ mũno. Asante, asante. Tũkũrikĩra hau mũno mũno mũno. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, karibu, geithia eroreri. Asante sana. Ngĩcokie ngatho Mike nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ, na ngeithie mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe mangĩkorwo, na especially kahinda gaka tũracakaya bũrũri nĩ ũndũ wa President Kibaki. Ĩĩ. Ndiũĩ, ndagĩtarĩ Ngigĩ, tũkĩririkana mũthuri ti Mwai Kibaki, thĩinĩ wa sector yanyu ya ũrigitani, nĩ maũndũ marĩkũ mũthuri ũyũ arehire mogarũrũku ta mamwe macio twaigua atĩ nĩ ũkũhota kũrehe ndagĩtarĩ 20 na moke Kenya, moke kũrigita andũ aitũ? Ĩĩ, nĩ gũ celebrate tũra celebrate ũtũũro wa His Excellency President Mwai Kibaki, na niĩ training ĩrĩa ngereire ndĩ ta ndagĩtarĩ ũmũthĩ yarĩ policy ya thirikari yake hĩndĩ ĩrĩa yarorire ũrĩa thĩ yothe kũhana na ĩkĩrora policy iria irarũmĩrĩrwo nĩ World Health Organization, na makĩona thirikari itũ nĩ yagĩrĩire nĩ kuoya policy ya gũtrain ndagĩtarĩ mũthemba wakwa twĩtagwo primary health care specialist, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ kũrĩa macinani, tũhote kũheana high quality health care at the grassroots level, at the household level. Ĩyo nĩ policy ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ thirikari ya His Excellency Mwai Kibaki aingĩra ũguo president, na hĩndĩ ĩyo nĩguo naniĩ ndathire gwĩka masters ya family medicine kana primary health care specialist. Mbere ĩyo tũtirarĩ na specialist acio gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ ũndũ wa policy ĩyo yarehirwo nĩ His Excellency Mwai Kibaki, nĩkĩo ndĩ haha. I'm part of his brainchild. Ĩĩ. Family medicine mũkohĩgĩra maũndũ marĩkũ? Ma kũrigita andũ kũrĩa mũciĩ-inĩ. Family no aigua nĩ mũciĩ, kũrora ũhoro wa mami, mwana, baba, cũcũ, guka, na gũthikagĩrĩria wĩ in the community level. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo disease surveillance, nĩ twĩkaga screening ya mĩrimũ ĩrĩa tũrona ĩkĩongerereka, emerging diseases ta cancer, screening for diabetes, hypertension, ku-educate communities ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara, kũhe andũ hope na gũ create agenda ya thirikari tũkame-interpret at the household level, at the community level, na gũ solve almost 90% of the community problems before the problem becomes too big. Koguo ĩyo nĩ policy ya His Excellency: primary health care, preventive services, community based universal health care. Koguo nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa sector ya health kuma policy ĩyo yatuĩka adopted by His Excellency's government na ĩgĩkĩrĩrwo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo current. Ĩĩ. Wow, ndagĩtarĩ, atĩ we nawe ũkagĩa kanya ũgathiĩ ũgathoma kũrĩa nja wa bũrũri, ũgĩcoka ngwĩciria wacokire o rĩrĩ akorwo auma. Akorwo nĩ hingo arauma. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wakorire ũngiuga atĩ maya nĩmo mũthuri ũyũ aleire down na nĩmo matũmĩte nginya onawe ũkĩrigita andũ kũrĩa Kaigo stage? Reke tuge atĩrĩrĩ, especially mbere ya mũgathe president aingĩre rĩ, bũrũri ũyũ warĩ twarĩ thutha hanini, no ndĩna kũrĩa nĩ ndageria kũ follow up ũrĩa kũrathiĩ, na especially kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩamakirie na ndionaga ka kũngĩkĩhoteteka nĩ free education, na nĩ ndokaga ngacera ngona especially health sector ũrĩa ĩrakũra na rĩti nene. Na I try to compare mũthuri ũyũ na mabũrũri ta US, mabũrũri kũrĩa ngĩikarĩte, ngona Na you compare him, no wone he has touched almost president cigana ũna milestones iria bũrũri ũcio celebrataga nĩ ũndũ wa ma president matano. Ũkona mũthuri ũyũ nĩwe wahotire kũmanyita e woiki. Ona ũkarigwo kakĩrĩ na hinya atĩa. What if we had him in the younger youth, kũngĩagĩthire atĩa? O especially harĩ healthcare rĩ, ndoka nĩ ndamakire tondũ we didn't, nĩ tuoĩ atĩ health sector ya Kenya ĩkĩbangĩtwo kuma community gũthiĩ dispensary yambatĩte nginya referral hospitals. No kĩũria kĩrĩa ndeyũragia nĩ atĩa ũngĩhota atĩa gũkinyĩra mũndũ wĩ Turukana kinya mũndũ wĩ Nairobi. Thibitarĩ ciĩkuo na thibitarĩ ti nyũmba, thibitarĩ nĩ ndĩgĩtarĩ na ndawa na kĩ, but nĩ ekire ũguo. Ũngĩrora bũrũri wa US 1965, nĩ bũrũri ũyũ wĩna makĩria ya mĩaka 300, almost 250 years later nĩguo wagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo Medicare na Medicaid. Etagwo President Lyndon Johnson nĩguo amĩcainire, na nĩ atarĩ nĩ safety network ya gũgĩ catch up andũ arĩa matarĩ na ũhoti na matarĩ na private health care na andũ arĩa akũrũ kũhota gũkĩgĩa na health service. No mũthuri ũyũ nĩ anjirie NHIF, na reke ngwĩre andũ nĩ mathakaga mũno tondũ ũngĩrora NHIF nĩ ĩnyitĩte andũ aingĩ mũno, nĩ ĩkavĩte almost everything na ndĩkũraga narua, but within a period of 10 years nĩ wona mũthuri ũyũ nĩ ateng'eririe maũndũ maya. Ũgacoka ũkarora the transition ya President Uhuru akĩingĩra nĩ continuire na kĩ, na with that transition ũrore highways, rĩmwe no thiaga kũndũ ũkarigwo gũkũ gwakirwo rĩ nĩ ta bara iramera because ũtahingũrĩte bũrũri ũcio, igakorwo no ũkĩmaka ũkona the development ĩrĩa ĩthiĩte within that short period of time. I remember the US that approachirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ, my friend wokĩte gũcera, ona njũragia M-Pesa nĩ kĩ. Nyamũ ici irokire president ekuo. Ũkona to health, he really touched every sector na akĩhingĩra bũrũri na rĩti ĩmwe nene harĩ healthcare, especially kĩrĩa ĩkĩte nĩ twarĩ na ona ndagĩtarĩ no akwĩre mbere ndagĩtarĩ ũmwe acavaga andũ aingĩ mũno. No through kũhingũra okorwo nĩ ici technical trainings, okorwo nĩ andũ a lab technician, okorwo nĩ nurses, mathibitarĩ marĩa mena medical school makĩongererwo, through that nĩ ahotire kũnyita na kuongerera the ratio ĩrĩa ĩrikwayagwo nĩ World Health Organization ya mandagĩtarĩ versus population ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ. So nĩ mũthuri nĩ ndokire na ngĩmaka ngĩona really we can do it. Ĩĩ. Na policy icio ta icio ciothe wokire ũkĩona we harĩ we wĩ ta ndagĩtarĩ igũcenjeirie mũrutĩre wa wĩra na ũrĩa mũrakuruhana na mũrwaru atĩa? Icenjetie mũno, icenjetie mũno in the fact that one, nĩ twanjia ta NHIF, nĩ tũĩ ti healthcare ona bũrũri wa America ona kũ nĩ kĩndũ kĩ very expensive, actually nĩ leading cause ya andũ gũkorwo magĩthiĩ bankrupt. Na so wĩna NHIF, mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ arakĩenda surgery, angĩkorwo nĩ arekwo chemo, nĩ arekwo kĩ, nyamũ ĩyo nĩ ĩkavĩte. So ũkĩona mũrwaru ũkamwĩra mũrimũ ũrĩa enaguo na test iria ekwenda, you have a safety network, ũkauga yangĩkavĩrwo NHIF na nĩekũhota gũkorwo akĩrũmĩrĩra. Number one. Number two, devolution ĩno yokire rĩ, facilities nĩ ciokire mathibitarĩ-inĩ, o toguo waigua ndagĩtarĩ nginya akiuga kũhota kũingĩra matũra-inĩ. So okorwo nĩ ndawa nĩ ciroka matũra-inĩ, okorwo nĩ immunization nĩ iroka matũra-inĩ, na mũno mũno ndeto ĩrĩa ekire nene na ĩrĩa nyonete nĩ integration ya public sector na private sector ya mathibitarĩ, tondũ nyamũ icio nĩ irutaga very much in line. Anything we see no nginya mũ report kũrĩ thirikari nĩguo thirikari ĩhote gwĩka surveillance na kũrora nĩkĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere. Na nĩkĩo ũronire even hĩndĩ ya COVID nĩ tũrahota mũrimũ nĩ wahĩtirwo from all atĩ to thibitarĩ cia thirikari nginya private, no kona hena coordination nene, update na education ĩrĩa ĩranindĩkana andũ arĩa me public maheo ĩkarehwo nginya private. So nĩ igeretie mũno na education, andũ aitũ makanjia kũmenya na kũhingũka na okorwo nĩ ta specialties rĩu igakĩongerereka, tondũ before mũthuri ũyũ aingĩre nĩ tũĩ mĩrimũ ĩmwe mĩingĩ ũguo ndagĩtarĩ rĩu nĩ mandagĩtarĩ maroka, harambĩ iria ciarĩ nyingĩ nĩ cia gũthiĩ na nja na ũtakĩrĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩu wakĩrora mĩrimũ ĩmwe yakoragwo nĩ ta mũico. Atanaingĩra indo ta dialysis, ona ngwĩciria ciarĩ haha Kenyatta, ciakoragwo referral hospitals. Now we know dialysis ciĩkira kũrwo na mũndũ etũrwo kana nĩ ũgũkora kwĩna dialysis machine na indo ta icio. Nĩ ĩhũthĩtie, let's say, nĩ ĩhũthĩtie ũrĩa tũra interact na arwaru mũno. Ndagĩtarĩ Ngige, niĩ ngĩkũra gwitũ mwĩ muto, ũkĩenda gũthiĩ thibitarĩ wathia either handũ hetagwo Hacibũ, ũkĩambata wa Ngige, kana ũkĩre Kamĩtĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ũthiĩ kũndũ gwetagwo Njini, nĩkuo kwarĩ dispensary harĩ mũthuri wetagwo Mũcangi, ũcio nĩwe tuoĩ cindano iharĩa itherũkĩte nĩguo mũke. No rĩu rĩ, atĩ wĩna level 4, level 4 surgery iria mũreka kũu rĩ, nĩ surgery ona imwe nene gũkĩra iria irekwo kũrĩa Kenyatta, dialysis, maũndũ maya mangĩ mothe, atĩ mũndũ ndũrahave gũtinda ũkiuma gũthiĩ kũnene, no kuma hau haku mũciĩ ũingĩre level 4. Haha naho twĩgoka gũcenjerio constitutional na maũndũ maya tũreherwo hakuhĩ na ithuĩ, mamũcenjeirie atĩa mũtũrĩre mũno ona mũkĩrigitana? Nĩ twateithĩkire mũno nĩ ũndũ wa constitution ĩno ĩkuo na devolution ya healthcare system thĩinĩ wa communities, tondũ nĩ tuonete ya devolvirwo na services nacio ikĩrehwo hakuhĩ na andũ, na nĩ itũteithagia mũno gũ pick out mũrimũ ũtana complicate, tondũ aim ya dialysis nĩ gũ correct ũndũ ũrĩa rĩngĩ mũndũ agĩte kĩndũ twĩtaga end stage irreversible renal disease. No rĩu wamĩcombine na community based primary health care strategy, ũgateithia andũ aitũ arĩa mena mũrimũ wa cukari na blood pressure matiga complicate, matuĩke othe a gũthiĩ gwĩkwo dialysis. The other thing, macini iria tũkoragwo nacio nĩ iria ciaheanirwo nĩ thirikari and other, the policy ĩno ĩtagwo MES equipment, managed equipment service. Macini icio cihetwo mathibitarĩ 94 thĩinĩ wa Kenya, na mathibitarĩ macio Maragwa nĩ ĩmwe yao. Koguo nĩ tũhotaga gũtuĩka enabled kũruta wĩra tũtangĩarutire, na ningĩ tũkaheo ma specialist maingĩ nĩ thirikari itũ. Kũrĩa Maragwa ndĩna specialist orthopedic, ndĩna specialist general surgeon, ndĩna specialist ENT surgeon, gynecologist, anesthesiologist, radiologist. Acio nĩ aitũ rĩu arĩa matrainĩtwo nĩ thirikari itũ, na tũrutaga wĩra nao. And then collaboration ĩyo ĩthondeketwo nĩ thirikari gatagatĩ ka bũrũri ũyũ na ũrĩa wa Spain na Netherlands, ũkarehe kĩndũ gĩtagwo skills transfer at the community level. Twa screen andũ, tuona andũ mena mĩrimũ mĩnene ta ĩyo ĩrarutwo kũu, nĩ megũka, tũkabanga nao mandagĩtarĩ ma magoka na macini ciao, tũgacombine na ici citũ twĩ nacio cia MES equipment, tũkahota kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ mũno, andũ matangĩahota rĩngĩ kũ afford ona gũthiĩ private, kana ona matingĩhota gũkĩ afford gũthiĩ rũraya gwetha treatment, tondũ growth iria menacio ta icio ciĩtagwo carotid body tumors, wairora nĩ irarequire macini very highly specialized, na nĩ irarequire mũndũ trainĩtwo vascular surgery, na nĩ wacio mararehwo nĩ thirikari maumĩte Spain. Nĩ irarequire maxillofacial surgeon, nĩ irarequire otorhinolaryngologist, nĩ irarequire mũndũ trainĩtwo kũheana anesthesia ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio othe me at community level, ĩtagwo reverse referral, kana tũka reverse handũ ha Wanjikũ oke gũtwetha, nĩ ithuĩ tũramwetha. Rĩu tũkĩanĩrĩra TV-inĩ andũ arĩa mena mathĩna macio moke, tondũ tũtirenda andũ matindage barabara magĩthiĩ kũndũ kũraihu. Koguo nĩ ũndũ mwega, tondũ me as a doctor, hĩndĩ ĩrĩa ngũhota gũteithia mũndũ na ngona nĩ ahona, nĩ ngenaga mũno, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno, na ngakenera thirikari itũ, tondũ mũndũ ũcio, muoyo wa mũndũ ndũngĩgũrwo na kĩndũ. Ũhotete gũ save toguo, ndakũra ndĩronire mũtumia ũmwe ũrokire hau ena tumor nene mũno ya ngingo, na ndĩrona ndagĩtarĩ acio, they worked for 3 hours na marahota gũ save muoyo wa mũtumia ũcio, na makahota kũ reconstruct mĩkiha ĩrĩa mĩnene ĩthiĩte mũtwe ĩtagwo carotid, jugular. Warora wĩra mararuta hau, ũkona ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩtaga agenda namba 4 na devolved health, na mũtumia ũcio ndekũinika any cost. Na athondekerwo o hau na hau. Athondekerwo hau macinani. Ĩyo nĩyo rĩu agenda ĩrĩa ya policy ya thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa constitution yahĩtũkirio, article 43 nĩ yekĩrire health ĩ among the bills of rights, atĩ mũndũ wothe nĩ entitled regardless of their socioeconomic status to the highest attainable health care in the country. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio kũhanĩka ũguo, nĩ tũrakena mũno mũno, na tũgakenera thirikari itũ, tũgakenera His Excellency Mwai Kibaki, Tondu maundu maya mothe, he is the brain child. Yes. Nĩ mwageithio mũno nĩ Pastor Paul Kuria. Pastor Paul Kuria ndaheagwo ũhoro ngerwo angĩothire hingo yao makorio mũndũ etagwo Kĩbuĩ, nĩwe wakoragwo hau njini. Angĩathire gũtuĩke nĩ egũthecwo cindano, ategeragio nginya Kabete harĩa Mother Church, nĩ gwacokagĩrio harĩa Mĩrĩriki, nĩ gwacokagĩrio nĩguo oke anyitanĩirwo athecwo. He kaũndũ wa gweta ndagĩtarĩ, emerging, wacita emerging Challenges, health health challenges. Yes. Tereke tũciarĩrie o hanini to ona ciũria no tũrĩũria haha nĩ nyingĩ. Ketwarie ũhoro wa emerging health challenges ici irauma, tumors nĩ cingĩhĩte mũno. Mũno mũno. Ketũke ũhoro wa cukari, mũrimũ wa cukari nĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, nĩ wongererekete. High blood ĩ maũndũ maya ma non communicable diseases. Tuoka ũkaigua mũndũ mũnini mũno, very young person, pressure icio icio nĩ cianjia kũmũnyita. Nĩ atĩa tũreka twĩta rũrĩrĩ kana community kana bũrũri na maũndũ maya ma emerging health complications? Policy ya thirikari nĩ ĩrarora mũno ũhoro wa nutrition. Kwĩ national health policy on proper nutrition ya mũndũ kuma e mwana. Nĩkĩona tũkĩ-emphasize ũhoro wa essential breastfeeding exclusively ya mũndũ kuma e mwana, tondũ health ya mũndũ yambagia at conception. Ũrĩa mũtumia ũcio egũka, kũrĩ na free maternal, child and health care offered by government. Nĩyo no policy yokire hĩndĩ ya His Excellency. Akorwo nĩ atumia arĩa hihi mangĩkorwo mena mathĩna ta, akorwo nĩ atumia arĩa hihi mangĩkorwo mena mathĩna ta mĩrimũ ya immunosuppression ta HIV, nĩ kũrĩ free antiretroviral therapy for prevention of mother to child transmission of HIV. That's what we talk of when we say Beyond Zero. Turenda mwana wothe ũrahe, mũtumia wothe ũraheo mwana, mwana ũcio akũre free from all diseases including HIV. Koguo ndawa icio nĩ iheanagwo bure na ciascalirwo up during the time of His Excellency Mwai Kibaki, nĩguo twahotire gũkorwo na national free antiretroviral therapy, na nĩguo hagĩire na National AIDS Control Program na AIDS Control Council ya kũ-facilitate maũndũ macio mothe. Koguo tũngĩrora emerging diseases, o mũrimũ woka nĩ hakoragwo na policy ya kũ address. Primary care specialist arehetwo tondũ nĩ ekũhota kũ identify na ihenya mũndũ ũrĩa wĩ at risk ya kũ develop diabetes, andũ arĩa obese, mũndũ hihi ũralive sedentary lifestyle, mũndũ ũra abuse alcohol, people who are not exercising, who are changing and eating junk or food that is high calorie diet. Mũndũ ũyũ e community level primary care specialist nĩ ekũhota kũ-integrate mwenyewe na a-explainĩre andũ the best way. Na wĩra ũcio nĩguo tũrutaga makanitha-inĩ, tũgathomithia andũ makanitha-inĩ, macukuru, kũrĩa kwĩna mĩcemanio nĩ tũthiaga, because people need to hear from the doctor. Na andũ aitũ ũrĩa tũmonete nĩ atĩ mona nĩ ndagĩtarĩ mũnene ũramera, nĩ metĩkagia mũno ũrĩa marerwo, matikuga gũtũmĩtwo mũndũ ũngĩ, gũgũtũmĩ nginya ndagĩtarĩ mũnene oima ha. Na tũgacoka tũkameka screening tondũ tũhetwo macini icio nĩ thirikari. Nĩ tũhotaga gwĩka nyamũ ciĩtagwo cryotherapy, andũ arĩa mangĩũka mena thĩna wa cervical cancer at an early stage. Nĩ tũkũhota gũ-screen, twĩna portable ultrasound machines, nĩ tũkũhota gũ-screen andũ tũmenye kana mena growth cirakũra thĩinĩ wa nda. Nĩ wona hau mbica nĩ irahota kũrora nginya ngingo, ĩkona korwo mũndũ ena goiter, carotid body tumor, ciana iria ingĩciarwo na nyamũ ingĩ twĩtaga cystic hygromas, thyroglossal duct cyst, andũ arĩa mena pituitary adenomas. Acio othe twamona at the community level, nĩ twahota kũma guide to the relevant specialist, magathiĩ magathondekwo na ihenya, nĩgetha tweherie element ya delay, tondũ health service is a better offered nearer the patient at a lower cost, easily accessible, easily affordable, acceptable and with minimal risk to the patient. Yes. Koguo nĩ ũndũ ũroka ũnyitanĩte guo mwenyewe wothe kuma kĩambĩrĩria Yes, nginya harĩa mũndũ arĩũka. Ĩĩ, nĩwe tũroiga horizontal integration. Tene twakoragwo na vertical programs, takorwo nĩ national TB, leprosy program, which are still there, but we are now integrating them in the community, in the horizontal level. Ũguo nĩ kuga at the household level nĩ tũkũhota gũteithia family ĩgĩkorwo na mũndũ wĩna tuberculosis. We are able to do gene expert. These are new technologies developed by our KEMRI here, Kenya Medical Research Institute. Nĩ tũkũhota gũ pick out case ĩngĩkorwo mũndũ wĩna hepatitis, nĩ tũkũhota kũmenya in the community, tondũ tũtienda mĩrimũ ĩyo ĩ spread, tondũ nĩyo ĩra compound kana ĩga complicate. Mũndũ wĩna diabetes angĩrwara mĩrimũ ta ĩyo ya hepatitis kana tuberculosis, mũrimũ ũcio nĩ ũmũthũkagia na ihenya mũno, tondũ immunity yake ĩ thĩ. So at community level, we are trying to change the lifestyle of the people. We are giving immunization free, which is a national government program. Family planning services are free. Free treatment for tuberculosis, free treatment for HIV, free treatment for all the other five. Ciana iria ciothe i below 5 years iheagwo free treatment, whether it is surgical or medical. Koguo percent ĩrĩa nene mũno ya universal health care, we are already achieving it, tondũ rĩu mũndũ ta niĩ ngĩthiĩ Maragwa some 12 years ago, no niĩ ndarĩ kuo ndĩ specialist. Today I have told you there are more than 10 specialists in the same hospital. So we are changing, we are changing, we are getting somewhere. And that is what Dr. was saying, that he has observed. Currently, devolving health was the direction, the right direction to go. And it was captured in this new constitution. Na mũgithi wayo nĩ wagĩkũrire na nĩguo ũcio. Ideally, you take all the specialists to where the people are. Yes. To imagine, imagine, imagine health complications atĩ mĩrimũ ĩreyumĩria ĩtararĩ kuo, na moritũ ma mĩrimũ ĩyo magathiĩ namo manenehete manenehete. Nĩ ũkũririkana Thursday, kiumia kĩrĩga, ndagĩtarĩ, nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa emerging health emergency ĩraumĩra ya sperms cia arũme, especially Mount Kenya na Central Province, tũmĩte Central Province, atĩ irathiĩ ithũkĩte ithũkĩte ithũkĩte. Nĩ kũmaanisha mĩaka ĩngĩ ĩgũka 10, 20, ciana cigũkorwo inyinyi mũno thĩinĩ wa Central Province. Imagine nĩkĩ kĩrarehe, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya ma emerge, nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na a new evolving diseases? Ah, nĩ kĩũria kĩega mũno, na especially mathĩna maya to gũkũ, me all over, tondũ he social media rĩrĩa twanjirie ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ ahota kuona video yumire China, yumire kũ, yoka within seconds, nĩ cenjetie maũndũ maingĩ maitũ mũno. Technology nĩ cenjetie maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ndĩronire nginya kwĩ nduthi irarehera andũ irio mĩciĩ. So number one, you don't have to cook. Number two, you don't have to go ũthiĩ ũgacarie irio, irarehwo at the doorstep. Number three, ĩgakorwo andũ aitũ activities and the levels matireka. Na ũngĩrora he one thing ĩtacenjetie, the genetic component harĩ ithuĩ ndĩcenjetie kuma harĩ acũcũ, harĩ aguka na mami that much ya gũkorwo mĩrimũ ĩno ĩkiuma. Kĩndũ kĩrĩa kĩna ũgwati mũno nĩ ĩno non communicable disease. Na mostly kĩrĩa kĩratũma nĩ ũngĩrora mĩrimũ ĩno gũka nĩ kĩrĩa tũrarĩa, number one, especially angĩkorwo irio iria tũrarĩa ti healthy, angĩkorwo irio iria tũrarĩa ti standard ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya tũkorwo tũkĩanjia, tondũ mũndũ na especially mũndũ rũme nĩ andũ makoragwo me very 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 sensitive na irio iria mararĩa. Number two, ũtũũro nĩ ũtuĩkĩte a 24 hour life economy, atĩ mũndũ tene wokaga radio, no ũririkane tũgĩkũra ciahingagwo na TV ciahingagwo thaa 5, gũtirĩ kĩndũ nginya rũcinĩ. Rĩu andũ nginya mathiĩ ũrĩrĩ gũtirĩ gũkoma, tondũ marĩ o rĩo thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ ici. So stress ĩka, imagine that, na wona stress yanjia kũ imagine nĩ affectaga immunity ya mũndũ, na yanjia kũ affect immunity ya mũndũ, mĩrimũ ĩrĩa otherwise ũngĩ protectire ĩgakorwo ĩna thĩna na nĩ ĩkũhota kũmũnyita. Number three, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo activities and ũngĩrora activities level cia andũ aingĩ, no ũkorwo hihi ti andũ aingĩ mathiaga half a kilometer mũthenya at minimum, tondũ tene especially mũndũ e gĩcagi ta harĩa haitũka riũa, no nginya ũngĩaringĩrĩire ũthiĩ harĩa Kanjukũ woe matatũ, okorwo nĩ ũroya, kana okorwo nĩ gũthiĩ thoko ũgĩthiĩ harĩa Kamwangi. Thikũ ici nduthi ĩkoragwo ĩgwetereire haku mũrango-inĩ, ĩkũringie na indo iria ũkũgũra, ĩringie mũrĩmo ũrĩa, na economy ya nduthi nĩ 24 hours. Na ndiauga nĩ ũru, but at least nĩ tũranjia kũrenga indo icio. Ngari nĩ ciokire, Uber ĩraiyĩra mũndũ harĩa mũrango-inĩ. Na what we've done, nĩ twanina activities level, no nĩ tuongerera cukari irio-inĩ. Tondũ irio ici tũrarĩa, ona genetic engineering ĩrĩa ĩkĩtwo indo ta mbembe ĩrĩa ĩkĩtwo kĩ ĩra generate to add sugar, tondũ ũngĩtara mabũrũri marĩa magĩkaga genetic engineering mũno, mbembe ti cia kũrĩo, nĩ corn syrup. So ũkona mĩrĩre, irio iria tũrarĩa nĩ iratũgũithia, okorwo nĩ activity tũtirĩ, okorwo nĩ sleep, stress nĩ yongererekire na indo icio. Tũuga mũndũrũme nĩ akoragwo sensitive mũno, especially harĩ sperm. Mũndũrũme amĩkaga about 1,000 sperm a second, tondũ per ejaculation ĩkoragwo na almost 20 to 150 million. Ũngĩtora wone na ũngĩrora on average ũtuĩria wĩkĩtwo 1950 years ago, compare mũndũrũme wa mĩaka 25 na mũndũrũme wa rĩu, sperm concentration ĩ dropete by 60%, tondũ wa mĩrĩre iria tũrarĩa, nĩ ũndũ wa stress, to stress nĩ ĩgũthaga sperms. Na the other thing nĩ gũkorwo andũ matireka activities na andũ matikomaga, so mĩrimũ ĩno ĩroka no nginya ĩgũka. Na especially ikinya rĩrĩa thirikari ĩreka rĩa gwĩkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo universal health care nĩ ikinya inene mũno, tondũ it's through that mĩrimũ ĩno ĩkũhota kũnyitĩrwo matũra-inĩ. Tondũ korwo harĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka mũnene mũno nĩ gũ screen mĩrimũ ĩno, nĩ kũmĩrinyita ĩtarĩ ĩranjia gũkinya ũgwati. An average dialysis we do know atĩ harĩ andũ 10 mangĩgĩa pressure mage gũ control, nĩ mekũgĩa na kidney failure anana, eight of them. Na ũngĩthiĩ ta Kenyatta ũkore andũ arĩa marekwo dialysis, eight of them nĩ either cukari kana pressure. Ũngĩhota ũteng'ere matũra-inĩ wanjie screening ĩ andũ gũikara mũciĩ magĩcekagwo pressure na cukari na indo icio, ũcĩvĩte mbeca nyingĩ mũno. So ũngĩrora harĩa president aigire ĩ kwanjia mũgithi ũyũ harĩa wakũrĩire na harĩa tũrorete, bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte makinya manene mũno. No andũ na especially generation itũ na gũcoka na thutha, no nginya twĩtĩkĩre na ithuĩ tũcenjie. You can't have a cake and eat it too. Ndũngĩciria atĩ ũgũgĩikara gũthiĩ na tũra bara ngari-inĩ, ndũgakinyũkia thĩ, walk, ndũka exercise, ũrĩage kĩrĩa wenda, nyama choma nĩwe kũrĩa ciagĩrĩire, njohi nĩ ĩrĩa ĩhĩte biũ, na coke ũkĩ expect mĩrimũ ĩno ndĩgwĩka atĩa? Ona thirikari ĩngĩtũhe system ĩrĩkũ, ta rĩu PET scan ĩ haha KU, ti mabũrũri maingĩ Africa mena PET scan. I don't even think so. No rĩu tũngĩgĩeterera atĩ machine to iroka tũtigũ take action rĩ, we have to be very proactive kwanjia tene. Ĩĩ. Tũgwĩka atĩa tũ reverse maũndũ maya? Mheshimiwa Kibaki, tũkĩaria ũhoro wake, tũraria ũhoro wake, mũndũ wokire agĩkora economy ĩgwĩte mĩaka 24, ĩhũrĩte thĩ, yarĩ yahanaga ndege ya Malaysia, akĩhota kũingĩra atĩ kuma negative 8. Can you imagine negative 8? Twĩ kũrĩa rungu biũ. You can imagine atĩ Somali ona kwĩna Al-Shabaab na gũkĩrwo ũguo kũrarwo kwarũagwo, Somalia yakũraga na percent ya 3%. Hey. Kenya gũtirĩ mbara no twathiaga thĩ na 8 na 8 to 9%. Koguo nĩ kũmaanisha there is hope. Atĩ angĩkorwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ okire na agĩcokia economy na Kenya kĩanjia nyingĩ kũingĩra into the take off, tũgwĩka atĩa tũcenjie? Na ngĩaria ndĩraria ndĩna tha nyingĩ mũno cia mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, bũrũri wa Gĩkũyũ, nĩguo kũu nĩkuo tũraigua spams iragwo, atĩ andũ mena spams itarĩ mĩtwe, itarĩ mĩting'oe, te kĩrĩa kĩngĩ, spams iracoka na thutha. Rĩu ũcio ĩyo ona nĩ ndaimono ĩrĩkũ ya gũtuĩka atĩ spam handũ ĩthi kũrĩa gũthiaga ĩranjia gũcoka na thutha? Thutha, ĩĩ. Ũranyita? Njohi, tũgwĩka atĩa tũ reverse? No nginya to take action. Number one, ũgima wa mwĩrĩ wanjagia na mũndũ we mwenyewe. No nginya tu educate andũ aitũ, tondũ if there is andũ nĩ athomu Gĩkũyũ-inĩ, I'm not debating that na hatirĩ kĩ, no illiteracy ĩrĩa ĩho ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ nene mũno, such that nĩ ũrona mũndũ nĩ mũnene biũ nena indo ona iria ũngĩkĩta indo, no gwake gũtirugagwo riko na thaburia no ũkorwo nĩ hihi nĩ ciairwo na ndamenyaga, tondũ tũmenyerete mũndũ ũyũ arĩ irio processed. No nginya twanjie rĩu gũkorwo nĩ atĩ number one, andũ aitũ mathomithio, no to nĩ ũhoro mambe mamenye if you don't save on ũgima wa mwĩrĩ. Most likely ũtonga ũcio wothe ũkorĩra ũguo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro. Ngĩrora bũrũri ta wa America, 20% of their budget nĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ tũĩ 80% ya ũgima ũcio wa mwĩrĩ hũthagĩrwo the last few days or years of life, tondũ nĩguo mũndũ akĩrwaraga. No nginya tũthomithie andũ aitũ, no nginya tũmonie the seriousness ya ũgima wa mwĩrĩ. Na number one, mũini ũgwĩtwo Mũtigairĩ Ndemethio nĩ augire kwĩna mbu Gĩkũyũ-inĩ, mbu ĩraugĩrwo riko. People don't cook anymore ũrĩa irio iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo Gĩkũyũ-inĩ. Gũtitũire Gĩkũyũ-inĩ irio iria irarĩo nĩ andũ arĩa erekwete, arĩa ũngĩkiuga na nĩo mena ũhoti, makendia makorobea, makendia ngandania, makendia anything. No marĩaga ngano, marĩ nyũ cukari, mĩgate, indo iria processed. Na through that, tondũ ũngĩrora kĩndũ ta spam, spam nĩ kĩndũ especially gĩkoragwo gĩ very sensitive. Na niĩ kĩrĩa ona ingĩhoya Gĩkũyũ, don't wait atĩ tweterere atĩ thirikari ĩgatũ njohi ici ciĩ matũũra-inĩ, no nginya ciambe ithengio, tondũ okorwo he kĩndũ kĩgũthĩte spams Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ njohi. Njohi ĩngĩingĩra mwĩrĩ, Mike, wende kana ndwende, na mũndũ angĩmenyerera njohi, kĩndũ kĩa mbere ĩgũthaga nĩ indo igĩrĩ. One, ĩgũthaga testosterone, hormone ĩrĩa tũranidi ya gũthondeka sperms ici tũrarĩrĩria ũhoro wayo. Number two, yũkaga ĩkanjia kũgũtha testis, ĩkĩrĩa testis nacio ikanjia kũnyiha. Na so mũndũ nĩkĩo ũrona mũndũ Kũnyiha? Kũnyiha, yes. Ucio. 80% ya testis wĩra wacio dedicatagĩra nĩ gũthondeka sperm. Na so nĩkĩo tugaga sperm ũkĩmĩhutia ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ maci, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ta itumbĩ rĩtherũkie rĩgakorwo rĩrutĩtwo shell. Ũraria ũhoro wa The texture. The testes. Ĩ, testis. Testis rĩu ĩ nye, so to speak. Na so ũngĩrora mũndũ anjia kũnyua njohi nĩ nyihaga na ĩkanjia gũtuĩka maci tondũ ndĩraruta wĩra ũcio. I think as much as tũracaria kwaria ũhoro wa mĩrĩre, indo ta njohi no nginya Gĩkũyũ-inĩ tũcithengie, tondũ nĩ cigũthĩte sperms iria nene. Number two, nĩ irio icio ũrona, fast food. Mũndũme wa Mũkenya wa Mũgĩkũyũ agĩa tũbeca, kĩndũ kĩa mbere ekaga nĩ nyama choma, amenye kũrĩa irĩagwo, nĩo mamenyaga kũrĩa pizza irĩ njega na hamburger na indo ici. Na ndirauga nĩ njũru if they are eaten sparingly, tondũ irio icio itirĩ na minerals iria iranid every second. Angĩkorwo mũndũ nĩ arathondeka sperm, agĩrĩirwo nĩ gũthondeka sperm 1,000 rĩ, then igũthondekwo na kĩ? Na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gũthondeka sperm that takes a lot of it. Cells ĩmwe ya ngoro, mitochondria ĩrĩa ĩkĩhũthagĩra energy ya cell ĩyo, ũngĩrora ya mũtumia ya ovary ĩhũthagĩra 130 times more energy, tondũ we need so much energy. One, tũcokererie irio iria cia Mũgĩkũyũ. Two, andũ aya aitũ mathengerio irio ici fast food. Number three, njohi ĩno. Niĩ ngĩkũra njohi ndĩarĩ anake, niĩ njohi ndoĩ nĩ ya athuri. Actually, ũngĩririkana 1970s, 1980s, ba iria ciarĩ icagi-inĩ kwanyu no athuri maingĩraga na kũu thĩinĩ, ona mwana ndaingĩraga. We have to start pushing those stuff. Na ũngĩrora Kĩbakĩ through Mũtutho law, maũndũ maya nĩ mwateng'eragia. Au mnakula pombe. Na nĩkĩo ũrona with us not taking njega ndawa iria nyingĩ irendio prescribed, irenderio matũra-inĩ ma Gĩkũyũ, because you fail to eat right, medicine becomes your food. Gũtirĩ any other option. Na gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ndawa, gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta mũrimũ, tondũ ngĩtara akorwo na irio ici ciĩkuo, they are readily available. Ĩni Gĩkũyũ-inĩ ũngĩthiũrũrũka kuma mwena ũyũ nginya ũyũ ũngĩ, gũtirĩ kũndũ kwĩna irio njega ta gũkũ, na gũtirĩ kũndũ rĩera rĩtĩkĩrĩtie mũkũrie kĩrĩa mũkwenda. No nginya andũ aitũ manjie gũcoka riko, no nginya andũ aitũ manjie kũrĩa. Na Mike, gũtirĩ kĩndũ, na ndagĩtarĩ no akwĩre, gũtirĩ mũndũ wĩ sensitive na irio ta mũndũrũme. Mũtumia no arĩe chips icio, mũtumia no arĩe indo ici, no ndekũrwara mũrimũ wa ngoro nginya akanjia gũkinya menopause, tondũ hormones cia mũndũ tumia nĩ imũprotectaga. Estrogen ĩyo yao is very protective yao, tondũ nature nĩ ĩrenda aikare nĩguo twe propagate kĩ rũrĩrĩ. No mũndũrũme angĩmenyera irio icio, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nature ĩrenda gũkũringa ũthiĩ tene nĩ tene. Hatarĩ kĩo njũkĩ githĩ ndĩragwo yaruta rũbũa no gũkua. Nature mũndũrũme ndĩrĩ tha na mũndũrũme, na so mũndũrũme angĩkĩagĩra bata rĩ, nature, there is nobody else. One of the things joy wĩnayo kũrĩa gwaku Maragwa nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rehabilitation. Yes. Na nĩ njiguĩte ngumo yayo na ũrĩa mũrateithia nginya andũ gũkorwo makiuma thĩinĩ wa njohi ici ndagĩtarĩ araria ũhoro wacio, iria irĩcoka irehe maũndũ maya, emerging health complications ici. Ta tũhe o hanini mũtaratara ũrĩa mwĩnaguo kũu. Nĩ tũkoragwo na integrated county rehabilitation program, na andũ arĩa makoretwo makĩ abuse alcohol nĩ tũkoragwo tũkĩma rehabilitate kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa. Nĩ kũrĩ ingĩ cithondeketwo in the other sub counties, no mũno mũno tũrageria kũmĩ decentralize ĩkorwo ĩ home based care. Nĩ nyonaga mũno aciari marehete ciana cianake, especially ya maitũ, na nĩ ngũmũcokeria ngatho. Nĩ nyonaga makĩrehe ciana cianake mũno kũrĩa na kũrĩa maragwa iria ina thĩna ũcio wa alcohol abuse. An average, ta rĩu o mũthenya tũtiagaga kuona andũ atatũ makĩrehwo, rĩngĩ nĩ ũndũ mũndũ ũcio nĩ athiĩte handũ agatuĩkaga violent, kana akanjagia kwendia indo mũciĩ, ũgakoraga nginya thaburia nĩ cioirwo ciendio, gũtingĩrĩithio ngũkũ tondũ mũndũ ũyũ wa njohi kĩrĩa gĩothe ona na nguo cianĩkwo nja aroya agatwara kũrĩa kũranyuo njohi. Koguo nĩ tũgeretie mũno gũkorwo twĩna collaboration ĩyo na tũgathondeka nyamũ ciĩtagwo peer support groups kana social support groups. Alcoholic Anonymous, andũ arĩa makoretwo manyuĩte njohi icio na makahota gũcokio njĩra, nĩ tũgeria kũma link na aya angĩ tũra rehabilitate. Na ũndũ ũcio nĩ tũrona wĩna matunda, tondũ ndĩna niĩ nĩ nyonete ona kiriniki yakwa andũ several matũra mahũragĩra thimũ magakĩnjĩra kuma rĩrĩa twokire rĩu nĩ tũrona nĩ ũgarũrũku. Na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga andũ amwe mara abuse alcohol nĩ tondũ amwe marauga nĩ idle, kwĩ group ĩngĩ ĩraigua ĩ frustrated nĩ ũndũ wa socio economic status, unemployment, youth unemployment, mũndũ rĩngĩ ena family na nĩ aremwo nĩ kũmĩ support akaigua helpless. Na nĩ tũrateithia andũ acio ũguo holistic. Ũguo nĩ kuga akorwo nĩ wĩra arehabilitatwo, akabundithio okorwo nĩ wĩra wa gũtuma nguo, akabundithio ũrĩmi, akanjagia gũkũria irio tondũ ithuĩ nĩ tũkĩũkaine mũno na ũhoro wa ũrĩmi kũrĩa Murang'a County, agatuĩka mũndũ ũyũ nĩ productive to the family and also to the community. Na kanitha onayo ĩgatũteithĩrĩria tondũ twamũ rehabilitate nĩ tũgũcoka tũmũ link up na kanitha kũrĩa arĩthiaga, tondũ component ya health ĩthiĩte ĩ expandĩtwo. It also includes spiritual well-being of an individual. To kwaga gũkorwo wĩna mũrimũ, no nginya socio economically ũkorwo wĩ sound, spiritual well-being ũkorwo wĩ sound, physical well-being, biological well-being, maũndũ macio mothe nĩ included thĩinĩ wa definition ya World Health Organization ya health. Yes. Asante. Ndenda tũikĩrie na rua tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrikĩra no tũgũkorwo twĩna mũgeni ũngĩ o tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩigwo thĩinĩ wa sector ĩno ya ũrigitani. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial star 236 hash today to start using ViewPay Cashless. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Tunza Realtors Limited twina broti cia 50 by 100 broti prime o haha ngũriba na cie makinya 400 tu kuma rami-inĩ na nĩ ciringi 550. Ngũriba nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na no ndagĩka 30 tu kuma Thika taũni. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũikara, kwĩna maĩ, thitima na security ĩ sawa na barabara nĩ njega. Ũka wĩgwatĩre broti yaku ngũriba na ciringi 550 cash. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment. Thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma taitũ. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na gũtwarwo nĩ free. Ũhoro makĩria tũcerere Thika taũni, Maisha Heights. Thimũ nĩ 0740 333 888 o rĩngĩ 0740 333 888. Furahia maisha bora. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoĩo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagie kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩ gũkwagĩrĩra. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Na githĩ ndirakũũria nĩkĩ wekĩra irio ũngĩihũra irio njũru atĩa? Ta rora ageni marwara nĩ ũndũ wa kũrĩa. Inyuĩ inyuerĩ ta rekei ndĩmwĩre rĩu ũndũ mũũru ũngĩhanĩkĩra mũndũ ũyũ wĩra wanyu nĩ ndathũkia. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũrigitani na ũndũ wĩgiĩ health ya bũrũri ũyũ kũrĩa yumĩte na harĩa ĩrĩ gwa kahinda gaka, na tũgacokia ngatho mũno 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 rũcinĩ rũrũ nĩ gũkorwo twĩna Rose Maitai. Rose Maitai nĩwe CEC wa health kũrĩa Laikipia. Karibu sana. Asante, asante Jenga. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you, thank you Jenga. Na arĩa tũrakinyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngeithie mwĩroreri wa Inoro na ndakena mũno nĩ gwĩkinya gũkũ. Na ngĩoya ihinda rĩrĩ Jenga ũngĩnjĩtĩkĩria heane rambirambi ciakwa kũrĩ andũ a Kenya na makĩria kũrĩa Laikipia tondũ ithuĩ anga nĩ ithuĩ tũgĩkuĩrĩirwo mũno. Njĩre aikari a Kenya na kũrĩa Laikipia tũgĩe na ihinda rĩa kũhorera na twĩcirie marĩa tũngĩthoma harĩ mũthuri ũcio ũrĩkĩtie gũtũtiga. Thank you. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete na mũthuri ũyũ na ndiũĩ waingĩre ũndũ wa hakuhĩ atĩa wĩgiĩ ũrigitani na maũndũ marĩa arehete especially mogarũrũku thĩinĩ wa sector ya ũrigitani? Thank you, thank you Jenga. Maũndũ maigana ũna hakwa ingiuga thomete he the late president. Wa mbere na no ndĩrakĩigua andũ aingĩ makiuga ũguo rĩ, nĩ ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko. Ngĩingĩra haha ndakora ndagĩtarĩ akĩaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na hope. Na generation kana mũndũ wĩna hope, that alone nĩ ĩkoragwo na a huge health impact. The fact that wĩna hope mũtũrĩre-inĩ, wĩna kĩrĩgĩrĩro. Na maũndũ marĩa maingĩ tũra experience thaa ici rĩ, you know, nginya macio tũragweta, you know, andũ mareyũraga arĩa angĩ maroragana, nĩ gũkorwo atĩ mũtũrĩre mwĩhoko nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũcokete thĩ. Tondũ mũndũ ena mwĩhoko rĩ, nĩ akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe President Mwai wa Kibaki aheire bũrũri ũyũ. Gũtwĩra atĩ ona kũrĩ ũguo kũhana rĩ, rũciũ rwitũ nĩ rwega. Ona kũrĩ ũguo kũhana rĩ, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ona kũrĩ ũguo kũhana rĩ, economy nĩ ĩkwagĩra. Na the fact atĩ twarĩ na mwĩhoko twĩ bũrũri rĩ, tũkĩgĩa na courage ya kũ face mũtũrĩre. Na o mũndũ wakoraga arĩ busy wĩra-inĩ wake tondũ ena ma rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Na ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũrĩ atongoria tũbatiĩ kũhakikisha atĩ bũrũri na arĩa me bũrũri mena mwĩhoko wa ũmũthĩ na rũciũ, na gũkorwo sure atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ĩĩ. Wakora ndagĩtarĩ Ngigĩ aingĩra atwĩra kwĩna kĩndũ kĩretwo emerging health complications, atĩ mĩrimũ ĩtaronekanaga, mĩrimũ ĩtaroĩkaine rĩu nĩ yanjia gũkĩra mũno mũno, ta kũrĩa arĩ kũrĩa Maragwa, level 4, ũgakora growth nĩ maũndũ megiĩ diabetes, maũndũ megiĩ pressure, non communicable diseases nacio igoka ci nyingĩ mũno mũno. Ta twĩre Laikipia nĩ maũndũ marĩkũ mũrona thĩinĩ wa health sector yanyu? I would ingiuga no the same thing, na unfortunately ĩrakata across the board, ciana, atumia, yuthi, athuri na mũthemba ũcio. Ũndũ wongererekete mũno nĩ mĩrimũ ya meciria from nowhere. Ũgakora mwana ũtangĩreciririe, ũgakora mũciari ũtangĩreciririe, ona mũndũ ũtangĩ imagine atĩ no akorwo na thĩna wa meciria, ũgakora nĩo maroka kuona ndagĩtarĩ. Kana ona makarehwo nĩ andũ angĩ, kuga kwĩra ndagĩtarĩ, hĩ, mũndũ ũyũ tũtirona takĩ toguo ũrĩa areka tarĩ guo aratũraga mbere. So ũndũ wa mbere nĩ mĩrimũ ya meciria. Ũguo wagweta stress na depression, ũgakora andũ aingĩ mũno mũno, unfortunately, kũringana na ũrĩa society ihana rĩ, stress na depression na kana mĩrimũ ya meciria rĩ, tũtionaga tarĩ mĩrimũ nginya ũgakinya kona-inĩ wone rĩu nĩ gũthũkire mũno, nĩrĩo ũracoka gwĩciria anga yarĩ stress, anga yarĩ kĩ, anga yarĩ depression, including ũgagĩkora, and of course twaria ũhoro wa stress na depression rĩ, ũgakora family nĩ ciraharagana, ũgakora haro nĩ iraingĩha mũno, nginya at workplace ũgakora productivity ya aruti a wĩra nĩ ĩracoka thĩ, tondũ mũndũ ũcio ndanoka wĩra-inĩ arĩ fresh, na nginya akĩinũka hwainĩ nĩ ararigwo ndainũka handũ hahana atĩa. Ũgakora maũndũ macio nĩmo tũragiana namo thibitarĩ-inĩ. Na ndiũĩ mũramatakũra atĩa, especially stress. Ũragani nĩ ũingĩhĩte mũno gĩkũyũ-inĩ, ũragani nĩ ũingĩhĩte mũno bũrũri wa gĩkũyũ. O mũndũ wokĩra rũcinĩ arakara, araceha ũrĩa ũngĩ matũ kũu ta mĩramba. Mũradila atĩa na ũhoro wa stress, about mĩrimũ ya meciria generally? Maũndũ ta merĩ ũguo matatũ tũreka. Wa mbere rĩ, nĩ kũ focus na prevention, na nĩ tugaga hĩndĩ ciothe prevention ĩkoragwo ĩrĩ better than cure. So we have the department ya public health na ĩrĩa twĩtaga health education. So timu itũ ya health education rĩ, it's out there in the field, makanitha-inĩ, macukuru-inĩ na kũrĩa kũngĩ, ikundi-inĩ cia atumia, na ngwatanĩro iria ingĩ ikoragwo ho cia arũme na iria ingĩ, gũthiĩ kũmarĩria. And we have empowered that department kuhakikisha atĩ it's ina staff wega, ina andũ very marĩ na ũgĩ wa ũhoro wa meciria, gũthiĩ to the public kuma one kumera this is, ũũ nĩguo tũkinyaga haha, nĩkĩ gĩtũmaga ũkinye harĩa he stress, nĩkĩ gĩtũmaga ũgakinya atĩ wĩ depressed, nĩ atĩa tũngĩgirĩrĩria maũndũ macio. So first thing, it's health education na kuonia andũ atĩ stress nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ. O ũrĩa wĩtigagĩra mũrimũ wa cancer wagwetwo, o ũrĩa wĩtigagĩra mũrimũ wa diabetes wagwetwo, o ũrĩa wĩtigagĩra mũrimũ ũrĩa ũngĩ, noguo ũbatiĩ gwĩciria atĩ ona stress na depression na mũrimũ ũrĩa ũngĩ no wĩke atĩa, no ũgũkinyie hau. So one thing is health education. The other thing, of course, wagĩkinya kiua rĩ, we are well staffed na twina twina counselors thibitarĩ, twina psychiatrists thibitarĩ, na arĩa makĩthomeire ũhoro ũcio kũhakinya kũhakikisha atĩ mũndũ woka thibitarĩ nĩ egũtungatwo na nĩ egũtungatwo na njĩra ĩkinyanĩire. Ĩĩ. Nĩ atuingĩria handũ hariku mũno mũno mũno. Another emerging health complication, mĩrimũ ya meciria. Mĩrimũ ya meciria ĩkuo, na niĩ nĩ kĩũndũ ndeciragia ndingĩona, especially tondũ ngĩririkana, especially about 5 years ago, 6 years ago, US nĩ harĩ mũrutwo waingĩrire na mũcinga na kĩratha ciana thukuru. I can remember ũrĩa hetagwo. So niĩ ndakire ngĩciria at least maũndũ maya ndũngĩonekana, no maũndũ maya nĩ maronekana. Na maũndũ maya rĩ, itũmi ciamo nĩ maingĩ, nĩ multifactorial. Number one nĩ irio iria tũrarĩa, tondũ ciana ici citũ kwanja imwe ndĩronire anga iraikio maĩ-inĩ sekondi 3 ikarĩo rĩ, irio icio nĩ processed. Irio ici iria cia mwana agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ who we are A good example nĩ hormones ta neurotransmitters iria twendaga. We do know nyamũ ĩgwĩtwo serotonin hormone nĩyo ĩtũmaga tũkorwo twĩrĩ akenu na ĩthondekagĩrwo nda 90% of it, na amino acid ĩrĩa yendekanaga rĩ, tũmĩtaga tryptophan, na tryptophan ĩno rĩ, yonekanagĩra ngũkũ-inĩ, yonekagĩra